Nimwe nitore gukorwo twina uhiki wa Pastor Frank na muthenya wa muthi ne igire soke kigongonine kia ngai kone ndina ikendo kinene muno ngimurehera le mundu gutu Pastor Frank oke ne gwaturehera matangatho make ma online na atumenyithia mundu wake yetiguo rekai twere Pastor Frank rohere wega ena metuki eh karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana, Joroge. God bless you so much. Bwana sifiwe. Zikai yugo nudu wa mwadhani. Mule yega. Gaini mwega. Na hede shio the. Wow. Wabere, hali tuwane Pastor Frank. Na makilia mwogo jeso ni mwadhani. Zini wa mwoto lera wakua. Demu kenu mono. Nikoda kwa bako introduce my wife, na Frank. Ako huku, ukuje. Sarumie kanisa. Mwerele hilo hilo wega. Akea bea kimugaidhie. Na gaini yako muradhi ma. Karibu City Heart. Mwadha ni awosha kaniwa. Awosha rege. Pamuria boeku. Mwadha ni awosha kaniwa. Hamaretuwa ni Naomi Frank. Kana Mrs. Frank na demo honoku nenye da Jesu ni ndo akuhonokia demo kenu muno ni ndo agucoka kanithaine and damo no dadi rikanori akware kaiwa ngoro yake na and kuma ngoro yakwa thini kamucokeria gatho ni ndo uria twanyitanire hamwe na ni uria mwatuoniri wendo munene ma hamwe na team ito ya online. Thank you so much. Na irathimo cia ngai iria itambagwo tuthanikie ha iromwarira inyuothe. Thank you muno. Oh, thank you. Mwurira irohe. Ni ngwenda gucokia ngatho muno o ringi tondu ni mwatunyitiriire na ni ngwenda kwamba gucokeria our reverend, our senior, our president JCM ngatho muno tondu twamenyanire miaka na mihetuku na twamenyanire twithini wa Kristo na ni thengio tondu twaigire ni tugutungata na ni tukunyitanirira ni thengio tondu ni wanyitireire na ndo anjonorire na ndiaconokire. Jokerie kanitha witu wa online ngatho muno ni undu wa kunyitirana na njira nene na ni undu wa gukorwo tutwaranite na urugendo runene muno ona ihinda ndio mwanake makanjitikira uguo ndimatongorie makandiya tugeka maundu maingi na ginya mo ndingithie gutuika muthuri matiandiganeirie ni manyitireire wega muno ngai amarathime muno na murathime muno haria muri gutongoretio ni our leaders the chairman and the secretary other leaders ngai amurathime muno na amwike wega. Ni ngwenda gucokia ngatho ni undu wa kanitha guku riu physical 1-to-1 the committee Mr. Charles Tosha ni mwanyitireire muno na njira nene anto dama wa mobile spheres na aria giothe mwanyitireire kina judges demokenu muno the whole committee digiota kumucokeria ngatho o mundu no ni ngwenda kumwira inyuothe mwihurire irohe tondu ni njoketie ngatho na ni thengiu muno ni gukohiki wakwa muri athaka ndireikarire thi ndireroagira wega ndirona uria andu mathakarite atumia mekirite itenge njega nguo thaka eha wa boaz yekirite gikuo kingi kihana kimone gikuo kiega gitaka andu mari athaka mwihurire irohe muno ni undu wa kugemio hiki wakwa ngai amurathime muno na mwike wega. Riu kindu ngimuhoera ni muthie na mbere na gutuhoera ngai nigetha tutoranie na tuhote guikarania wega na ni njuo ni tukuhotana tondu ngai witu e mwena witu. God bless you so much na ni tugucokia ngatho ona mahinda macio mangi makinya. Koguo ndimukenu muno Joroge, thank you muno ni undu wa gutake good leadership ya kanitha na maundu mothe magithie wega. God bless you so much. Nikwenda go take time no nikwenda ku mention maundu meri kana matatu makanitha witu wa online na wabere nyabe jokie ngatho muno tondu nitungurwite na njira nene muno leverage na rui twi group ya gatatu tuthiete ya kana so now we are over 3000 members the registered aria mari registered koguo nituthiete na mbere tukigurwo na njira nene muno na nikuonania haria urona andu magiuka na magetikira guikara ni handu hega githaitiguo
So na noto kuthi na mbere na gukura na kunyitirira wira wa Ngai tondu guo niguo twiteirwo. Ni kwenda kuga ati our main Wednesday service no irathi na mbere. Kogo Wednesday no tukako na githomo gito as normal na prayer and fasting day muthenya wa Friday. Na nituraruta sesi ito. Nyabe juge sesi ito nitucereirwo muno gukorwo tukiruta mweri wa August tondu turari na mathiko maingi muno. Turari na mathiko manana. Na niturari na andu arwaru. So neturaseirwo kuruta sesi tondu kwina amemba sietu marakuithitia ciari na nituragirirwo kumanyitirira tondu ithuwe nitumanyitagirira na gutumana kwao na maundu macio mothe na nituraahoya Ngai muno leverage tukuhoya Ngai abe aturugamirie ikuo online nituatenera muno mieri yo ere we have used over 800,000 niundu wa maundu ma mathiko gubangira andu gutaithia andu no nitukuhoya muno Ngai at least nigetha twambe tucokerie wirainu wa kanitha tuabe tukorwo twina thayo na kuhorerete na nigwenda kuga pole cia kwa muno kuri our members yale othe mara kuithiria ciari ao me bururi waja na matina hota guka na kuri era mara hotire guka poleni sana na notoguthi na mbere kumunyiterera hamwe gina na mahoya kwa gucesi ito ya August tukuruta arya matarikitie kuri marutete arya matarutete ma kuririkiriria kiumia giki nigetha o kiumia giki nituko introduce ya September. Kogwo I know within the next 2 week nitokorwo tukeneana sesi ito ya September na August kogwo ado online oria twikaga na tugaga sesi ni compulsory na niguo twaigire sesi na welfare icio ikoragwo si compulsory koyo ko ndurutaga sesi we ona namba yaku nituroraga tugathengia tukahe mundu ungi uri active so it is the like that serious na kogwo mundu wothe tarutite sesi yake etikira kuruta this week and next week nigetha tuthie na mbere na kunyitira wira wa Ngai kuri members manyitireire the road store na idosho sio the nisho tukoreto tugicokaniriria and now twina 70,000 from our online church alia manyitireire the road store kwaguo reverend tukomenya kana nibebe ikugurwo kana nimitu hau ni ugutwira under your supervision so hurirai ado online rohe alia maheanite 70k ni undu wa the food road store. This month twina adu mahonokete niwega mention rira twathithwo mocito cia Wednesdays adu ni mahonokaga na muthenya last Wednesday ni kwa honokiri adu atano hurira Ngai rohe kwina undu ngikwenda ku mention no ni undu very sensitive tondu adu ni marahenio karukira mundu ucio ngimwire tiga kuhenio na ndugetikire kuhenio. Na leverage bitu oto ri atwiraga kuaga hakiri cia kugethie ku kanitha githa itiguo adu ni mahenetio muno gwakorwo kwina sidos ya groups na pages ikahenia adu marute besa teni kwende besa iretio na kwe besa wona group yo yothe na nduranyona na ndrona leverage gutire group o yothe atari wona ndrona leverage ya group ini omenye group yo ni fake kwa group iria ciothe ira thread online ikihenia adu ikimetagia besha nigwenda kwira andu acio shimon you tondu ni murashonorithia ritwa ria Ngai group iria ekuo ni imwe tu ya JCM online church na pages ni moye pages ya leverend na iria ingi cia JCM TV icio ni cio original pages kwaguo icio ingi andu matake care na andu matigetikire kuhenio undu ucio ngi andu ni marahenio no horo wa gutwara andu mabururi manja turari na mutumia umwe witu wa online arahenirio mwanake wake arathie Dubai. Ni adu ni kwenda adu matake care guthie nja to guthie tu he kindu gitagwo employment working visa na he kindu gitagwo visiting visa ugithie kundu na visiting visa uiretwo wathie wira umenye ndukoragwo thiete wira ukoragwo ugithie nigetha wihangie no githie na working visa uthiaga gwe kambuni iria uramenya guthie kwamukire ne kuwe no thie urute wira adu marahenio aciari makendi indo ciao makendia ngombe makaruta bia nyingi makaneana mwana agathie mwanake arathire Dubai araikara mweri umwe visa yake ya visiting ira aranyitwe stranded group iria ciothe ira thread online ikihenia andu ikimetagia besha nigwenda kwira andu acio shimon you tondu ni murashonorithia ritwa ria Ngai group iria ekuo ni imwe tu ya JCM online church na pages ni moye pages ya leverend na iria ingi cia JCM TV icio ni cio original pages kwaguo icio ingi andu matake care na andu matigetikire kuhenio undu ucio ngi andu ni marahenio no horo wa gutwara andu mabururi manja turari na mutumia umwe witu wa online
Arahe nirio mwanake wake arathie Dubai. Ni ado ne kwenda ado matake ya. Guthie nja to guthie tu. He kindu gitagwo employment working visa na he kindu gitagwo visiting visa. Ogethie kondu na visiting visa uiretwo wathie wira. Umenye ndukoragwo thiete wira. Ukoragwo ugithie nigetha wihangie. No githie na working visa uthiaga gwe kambuni iri uramenya guthie kwamukire ne kuya no thie urute wira. Ado marahenio asiali makedi ndo ciao makedi ya ngombe makaruta bia nyinge. Makaneana mwana agathie mwanake arathire Dubai araikara mweri umwe visa yake ya visiting ira aranyitwe stranded leo thaici arohirwo miaka iri na wikunyitwo bururi waja utari na marwa marwa kiria maria ma utari na permit ya kuruta wira na leo kireti hinda riaku ya gukoro gikara kou ni kunyitwo nyitago mabururi ma middle east mumenya matire ithero. Ogenyitwo kundu ta Qatar, kana Dubai, kana Kuwait na mafururi macio mothe uhagwo miaka iri ayikondu na marwa. So mwana wake ohetwo miaka iri no ni turageria uria tukurora uria tuguteithania no ni turageria muno go connect na andu aria me Dubai nigetha tumenye police station iri ri kuri ohetwo turoreka ni tuguhota kumuteithia mwanake wake inuke tanjira mwana wake umete gukwa thiete wira agacoka agathia kanyitwo ukamwetera miaka iri ainuke kiu ni kieha kogu andu matake ya. Timundu othe agokaga kwira e purupuru agakuhika hika ati kwina wira uririria andu aria mathiete na nja makamenya maratathi wanengerwo marehe nitukurora tuonekana ni mega kana ni moru gutire fata uthio thinike nikaba wikare haha kiu kinini urie na thayo githe itiguo. So God bless you so much. Ndire na undu ngikwenda kuga no ni ngwenda ku introduce twina laptop turagurire ni undu wa wira witu ni wingihite muno na mumenya.